I, Kithure Kindiki, Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũcoketio ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe ũhingũrĩte mĩhang'o ya ndundu njerũ ya mamĩnĩsta kuoya mĩhĩtwa ya wabici thutha wa President William Ruto kũbunja ndundu yake ya mbere ya mamĩnĩsta. Harĩ mamĩnĩsta aya moete mĩhĩtwa gatagatĩ kao atano nĩ mothiũ mageni biũ arĩa nĩ Julius Migosi wa gĩthomo, Eric Mugaa wa maĩ, Debra Barasa wa ũgima wa mwĩrĩ, Margaret Nyambura wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu na Andrew Karanja wa ũrĩmi. Congratulations, ladies and gentlemen. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto oete mweke kũmaririkania atĩ makĩoya wabici maratanywo gũkorwo marĩ ndungata cia mũingĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kuoneka mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra o hamwe na mĩtugo-inĩ yao. Kenyans demand and not only deserve but are constitutionally entitled to servant leadership. All levels of public service, from the cabinet all the way to the grassroots, have no choice but to live up to the truest standard of servant leadership. Ndundu ĩno njerũ ya mamĩnĩsta ĩgiritanĩtie nginya atongoria a mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa president arauga ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra mĩario na anyiti itemi matiganĩte na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũrũgamia bũrũri. With the formation of this broad-based government that brings together former political rivals into one selfless patriotic team, we will unlock the potential of our country that has long been denied us by factional and sectarian competition. Our potential as a nation and the attainment of that potential have often been undermined by divisions arising from political competition. Where Kenya is today, while competition is healthy and good, there is a moment where the interest of a nation is greater than the interest of a political formation. President no ahinyĩrĩirie mamĩnĩsta aya erũ marutithanie wĩra na ũrũmwe maigĩte bũrũri mbere ya mabataro mao kĩũmbe. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. The people of Kenya have made their expectations known in bold terms. They have also made their intolerance for failure, inefficiency, corruption, and ineptitude equally clear. Mũthenya wa gatano rĩrĩo kamĩtĩ ya mbunge ya wamũrani ĩratanywo gũthũrima mũnene wa watho mwamũre Dorcas Oduol na minista mwamũre wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro Beatrice Askul hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũkwamũrwo nĩ president kũiyũria ithenya rĩa minista wa ũigananu wa mĩeke na ũndũire Stella Langat ũrĩa ũtanahĩtũkio nĩ mbunge. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.